Mĩcemanio njera-inĩ ya Jamuhuri nĩ ũndũ canjamũrĩte ũrũgamĩrĩri na obo njera-inĩ ĩno kuona yarĩkia gwakwo marĩbotaga gũtabania mĩcemanio ya ndini makathomithĩrio kothi itiganĩte kũu na makabota gũtukana na bamĩrĩ ciao matarĩ na wagagu rĩrĩa moka kuono nĩ endwa ao. Without it, we would not have somewhere where they can worship, we would not have somewhere where we can have educational programs and other programs that aid them in their rehabilitation and reformation process. Waki wa nyũmba ĩno ũrĩa nĩ ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari na gĩkundi kĩa Rig East Africa utanyĩtwo kũbũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 4 atongoria gũkũ makĩboka marĩbotaga kũthomithĩria obo mathomo gũkũ makwĩingĩrana na mũingĩ marĩkia gũtungata kĩobo. This hall will be used for training, for spiritual crusades, and also as a dining hall. Njera ya Jamuhuri ĩrĩ na mũigana wa obo 205 arĩa matungataga kĩobo kĩa thĩ wa mĩaka 3. Nyũmba ĩno yarĩka ĩratanywo kũiganĩra andũ 300 maikarĩte thĩ. We realized that the inmates here did not have a place where they can sit, where they can have a church service, but also it will be a hall where they can be even having some of their court proceedings. Atongoria gĩikaro-inĩ gĩkĩ morĩtie thirikari kũthiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku njera-inĩ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra obo marĩ na mĩikarĩre mĩega ĩrĩa ĩraringana na iboto ciao cia mĩikarĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.